mwega Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ndoka kũmũthia harĩa mbara yũkaga wambe wĩithani Hey, teman maulana. Nani digo di Kurogama. Bera, cuma di situ nak kalang, nak baju beli macam, kayak punya umur punya family. Nombor tu kan di mau rumah. Bera aku di sana balik kan. Umur dia tak bukan. Lu tak tahu aku kan. Aku tak boleh dia. So juga Morma mai tu mau nai. Emo take care of my brother. My twin brother. Orang ni ko Dina Musi. Igio kana keo. Dina wana Musi. So he's my twin brother. Wewe ndo utakao nai. Tutakao nai ni mithili ne no go kena to kenaga. Na before kwa hii. Yo the morning dia the morning kan dia. Ne je telefon dah. So, dah kena bagus main nak kerja kelas. Nak kerja sudah belum bagus, tapi nak kerja. Dia nak kerja tu kena. Dua kerja tu kena. Aik. Right, Frank, thank you so much. Entah. Orang tu yakin. Eu just take it demo gay dia. Dia no amada, no gay deka. Kita ko kara ko amaya. Pole sana watu. Ni ko dogo kwira. Ngai niwe omenyaga. Haria kiroda kinene heire. Na ko tutangihota kuhonia mundu. Ngai nowe ohonagia. Ndimucokerie ngatho muno inyuothe mukire tondu hindi iria kiha kiagayanwo ni kunyiha kinyihaga undu uria wa bata muno mweka no guka tugayane kiha giki. I'm very sure haria wanjoya tinda ndari aratheka no thaa ici nginya twamenye haria mbara yukagira onake nĩ akoraga agĩkate agĩtheka hĩndĩ ĩyo aratheka nĩ kũgayana tũragayana kĩeha na nĩ tondũ wa ũguo muoka tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ haha amwe manakorwo nĩ ihinda ta rĩrĩ arĩa angĩ nĩ tũrĩkorwo nĩrĩo tondũ no rĩriũka no hĩndĩ ĩrĩa tuoka hĩndĩ ta ĩno kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩageka atĩa kagetha ũguo nĩkĩo tũkire tukumiririe tondu rube ni bebe ho daishi tukumiririe na tukwire pole sana tukotoa kumenya uri uraigua we ni uri tukorage na seneta murata wako kajira ona gikuru muti waine wano muno arora uri uratungataga yua mama akwendi dioro uguo na jutire andu tari amwe tu postaga aciari aitu ni kumenda na mutigacoka guturakanira tondu tianyu tu posta ni da post mukuru wa igwa ndona kena tumia ndike post baba tondu ni athire posta go wiki wiho na njoke ni undu ungi aciari aitu na tumendete uguo hari karafa mendete na nega kurupiu tukuga tutimaguragira no cemuni na ena karafa kangi keho karia gakurupiu tondu ni kwendete kiu kingi ukora kiria kero aigite haria nigia guka Nairobi na yo cemanie nake hindi iria ena karafa karia favorite ugage muciari ndaroragwo no ukorwo ni tumuroraga muno ukora iratu nyingi gukira ni haria umucemanie nake ena favorite kana itiku kana mami witu hihi ugo wa joy congratulations thank you ni kwenda your mom na we no ukarorwo tondu kiria mundu handaga no kiageka atia riu ni ri
dada Sara thengio nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka mawĩra maya tũthiĩte tũtigĩire seneta atanatuĩka seneta na Mbote nĩ ndĩiguaga ndaragia mũno mbere ya andũ tũkũtereke ngĩkwĩre mĩindi ĩno yaku ya thutha warĩkia nayo wĩtume gwakwa ori ĩrĩa tigana nayo ĩrĩa heka rwĩmbo njiguaga ĩkĩina ĩrĩa mĩindi ya mbere tigana nayo piu kĩama gĩa atumia harĩ tũracemanĩte tũraugire mĩindi ĩrĩa twahĩtũkia thaa ici kana Wanjirũ nĩ gũthiĩ mĩindi tũrenda ĩrĩkũ andũ arĩa marenda mĩindi ĩno ya thikũ ici guoko igũrũ ũcio nĩkuo mũrũgamo witũ ta athuri. Wanjirũ pole mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo njĩte mũrata witũ mũno mũndũ wanarũgama na ithuĩ mũndũ tatĩraga maũndũ maitũ mũndũ twendete etagwo seneta wa Nyandarua Kakamega arĩa mũtĩo reke tũkamatĩĩa na arĩa gwĩkĩrĩrwo tũkwendete mũno. Karibu sana. Ikaraithi na nĩngwenda kuoya kanya gaka ndĩmũgeithie inyuothe mũrĩega rĩngĩ ingĩmwĩra mwanĩrĩre tondũ nĩ ndĩramũgeithia mwĩna itua rĩa kuuga nĩ mũkũgeithĩka kana mũkũgeithĩka andũ arĩa thaithaga no Nyandarua ndagĩrĩirwo kwĩga Kĩambu kũrĩa kũngĩ no nĩngwenda gũcokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũgĩa na ihinda rĩa gũka kũrutanĩra na inyuĩ arĩa matanjũĩ arĩa matarĩ manyona niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Mũmena niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Mũmena niĩ ngorona haha ũguo wanyona niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Mũmena no wona tatarĩ wendo niĩ nĩ niĩ njĩtagwo kũrĩa andũ maiguaga kawamenya gwetwo kaigua thakame yacaha nĩ niĩ ũcio mwĩciragia nĩwe na ngwenda gũkinyia ndũmĩrĩri yakwa macaka kũrĩ bamĩrĩ ya Wanjoĩ nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ mũciari wao o ũguo mũrata wakwa Karangwa gweta niĩ hakwa mwene ndingiuga nĩ ndacemania na Wanjoĩ ndĩmuonagĩra o mĩtambo-inĩ no nĩ ndĩrakenire mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũraheire mamu wanyu na nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte njũke mũthenya ũmũthĩ na rĩrĩa ndĩronire nĩ gũkũgĩa na memorio nĩ ndĩratuire na ngoro yakwa nĩ ngũka nĩgetha kũnyitĩrĩre na kũũmĩrĩrie na nĩkĩo gĩtũmi gĩtheri gĩtũmire njũke ũmũthĩ ndingĩhũra siasa tondũ nĩ njũĩ harĩa cihũragĩrwo na nĩ mũĩ niĩ ndirĩ mũteti wa kwĩruta mũĩ niĩ ndirĩ mũteti wa niĩ mũteti wa kwĩruta korwo hĩndĩ ĩrĩa cihũragwo nĩ mũĩ handũ haicaga ngari igũrũ na ngoro ta mũndũ wewe ruga harĩ tũĩ maũndũ-inĩ ma kũrehe pole na nĩ ndagĩkena mũno inyuothe mũkĩte nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũka kũũmĩrĩria Wanjoĩ ũcio nĩguo mũtugo witũ ta andũ a nyũmba ĩno itũ andũ arĩa maumĩte nyũmba itũ ũrĩa tũciarĩtwo na ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũnyitanagĩrĩra na kwendanaga mũno rĩrĩa mũndũ ũmwe witũ ena kĩeha tũgoka tũkamũnyitĩrĩra na ingĩenda kũmũũria tondũ inyuĩ mwĩ handũ Ngai amũtwarĩte mbere o ũguo mũthuri ũrĩa gwĩ harĩa thĩna ũkagĩra agweta atĩ ona mũngĩaga kuona mbeca nyingĩ hihi kuma kwĩ wĩra ũyũ tondũ Ngai nĩamũhete foramu nene mũno harĩ message ĩmwe ingĩenda mũtindĩke mũno ona mũgĩtindĩkaga ũhoro wa gũtũkenia mũtindĩke ũhoro wa andũ aitũ twendane mũno makĩria atĩ ona mũndũ ũrĩa mũtaraiguithania na ũrĩa ũtaragia ũrĩa ũkĩenda kũigua ndũkamũmena tondũ mũndũ wa nyũmba yanyu ndona kũgĩ haha tondũ tũtũ iria ciothe aragia nyingĩ ndindĩkanagia nacio no ndakuona akamenya nĩ mũndũ wa nyũmba itũ na akamwenda mũno makĩria thũ itũ ndĩrĩ yatuĩka kũgĩ na ndĩgatuĩka kũgĩ mũthenya oro ũmwe thũ itũ nĩ andũ arĩa mangĩenda gũtũhũrithania andũ arĩa mangĩenda gũtũkinyũkania ũguo Wanjoĩ hamwe na bamĩrĩ yanyu mwamũkĩre pole ciakwa mũno makĩria niĩ ndikwaria mĩario kĩrĩtio hau no harĩ maũndũ merĩ ndona mangenia mũno na ndiramũĩ na wamenyera handũ harĩkũ
wa mbere niĩ ndiroi mbote na Wanjirũ atĩ maũndũ manyu nĩ serious ndiciage nĩ kwaga mũkoragwo mũkĩaga ndamaka mũndũ ndona maũndũ maũndũ nĩmoirwo mũgakiuga harĩa mũraakĩra harĩa mũtaraakĩra nĩgetha mũgeka atĩa na wa kerĩ nĩ ndakena mũno nĩ kuona mũthuri wĩtagwo Naftali mũthuri ũyũ wĩtagwo Naftali wa mbere nĩ akenia mũno tondũ ndona Ngai nĩ akĩmũrathimĩte mwakĩona to mũndũ ũkĩrĩ mũraihu mũno ũngĩkwĩra ũguo no ũikare ũguo Naftali aikaragĩra no akũhe mũndũ wagĩrĩirwo kũigwo mahoya-inĩ mũthuri wĩtwo Naftali maya Ngai ũngĩhikia mũtumia agũikarĩra Naftali akoragwo aikarĩirwo men's conference mũndũ gwĩtwo Mbote mũndũ gwĩtwo Naftali tiga kĩhingo-inĩ tiga harĩa parking ĩgakorwo tiga harĩa hagakorwo hakindĩrwo kuo mũndũ gwĩtwo Naftali agĩrĩirwo gweta kilomita 400 tondũ ũguo tiguo no rĩu mũndũ gwĩtwo mutumia wa Naftali nĩ ndĩamwandĩkĩire tondũ nĩaretire ũyũ mũting'oe ndĩamwĩra tondũ rĩu tũtikĩrĩ na hinya na tũtirĩ na kĩraũni ihinda rĩake rĩa gwĩtana mũting'oe nĩ kuma rĩu nginya 2027 tũkĩoya kĩraũni wethe mũthuri mũting'oe maũndũ mamwe maũndũ marĩa tũrenda kweheria nĩgetha tũthiĩ maũndũ mega no nĩ mwĩkĩte wega mũno na congratulations mũthuri ũyũ mũtumia wa Naftali mũthuri ũyũ mũtumia wa Naftali ũyũ nĩwe tũcemanĩtie na nĩ mũrata wakwa na nĩ twaragia by the way na nĩ twaragia nĩ ndĩmũgũragĩra thimũ na nĩ twacemanĩtie nake Naikuru na kwarĩ gũthiagu kwarĩ mathaa mathiagu na kwarĩ thaa 7 na ndarĩ mũrĩu kwarĩ thaa 7 na ndarĩ mũrĩu Baile kwarĩ thaa 7 cia ũtukũ na ndarĩ mũrĩu arĩ sawa arĩ fresh mũno no rĩu twatwarithia atwarithia biũ rĩ atwarithia biũ he handũ akinyire biũ ngĩona nĩma mũndũ ũcio nĩ super andũ atindĩkanga anyitire akiuga kana nĩ atĩa nyũmba itũ ngĩmenya ũkora mũndũ ũkũmĩrĩria kwĩra gĩtukatu nĩ atĩa nyũmba itũ mũndũ ũcio nakwanyĩte kĩndũ ũguo nĩ wega mũno Naftali na inyuothe by the way aingĩ anyu niĩ ndĩ consumer mũnene mũno wa content yanyu na nĩ mũĩ korwo niĩ ndĩ senator nĩngĩmũhete competition mũno mũĩ Kairũ korwo niĩ ndĩ senator ingĩnjamba gĩkoragwo ĩna mbe ĩmwe tondũ nani nĩ mũkĩwĩra niĩ ndĩkĩrĩ mũmbi yaku ũguo mũthiĩ na mbere oro ũguo mũirĩtu wĩtagwo Ses Ngugi nĩ ndĩmũĩ mũno tondũ gĩthomo kĩao kĩo ndarutire mũtumia na gĩthomo kĩao nĩ kĩega mũno no nĩ kĩritũ nĩ gĩa kũroterwo ũngĩcemania na mũndũ wa kũu no nĩ kũmũhe thiri ũngĩcemania na mũndũ wa kũu kwambĩrĩrie kwaria ona ta mũraiguithania ta muoe wĩnyũki arota ũcio wa kanitha kwa Sunday aroterwo mũndũ ũngĩ na maũndũ makĩĩtana nake ũyũ ũĩ harĩa thĩna umagĩra wĩtagwo Karangu wa Mũraya ũguo mũrata waku ndĩmwĩraga he maũndũ maingĩ mũno njũĩ nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno no he kĩũria kĩgiaga ngoro yakwa na nĩ nyendaga kũmenya tondũ Naftali angĩgĩa kĩhara no menye nakĩo ona Mbote angĩgĩa kĩhara no menye nakĩo no nĩ nyendaga kũmenya mũkũrinũ angĩgĩa kĩhara rĩ tũngĩmenya atĩa nake tũngĩmenya atĩa nake matikĩrutaga iremba ũguo nĩ wega mũno Wanjohi tondũ nĩguo tũkĩenda kwaria mũthuri Naftali mũtumia wa Naftali Naftali haha ngathiĩ wega no nawe nĩ ndĩrakĩonio nawe mabebe-inĩ ndũkĩrigagwo mũno ndĩronio nawe mabebe-inĩ ndĩramenya nĩ kũkũraragĩrĩrwo mũrĩega niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ a Nyandarua tũtiĩtigagĩra tondũ waku na ndũĩ ũguo harĩa niĩ ũrĩa ngenagĩra mũtumia ũrĩa wakwa nĩ menya gũtirĩ mũndũ ũngĩmũmba ũyũ ndangĩmũmba kwa mũndũ ũngĩtĩkĩra inegene
Mũhunjia nĩwe wageragia na rĩu nĩmuona iraiti-inĩ rekona nĩ kũrarora no ngakimunĩra maitho koguo niĩ nĩmenyaga wa mbere mũtumia wakwa gũtirĩ mũndũ ũkĩmũmba. Wa kerĩ nake wa Joy nĩwe ũndutagĩra thiri nĩkĩo mũndũrũme mũgeragwo ndaikara na kĩ na gas nĩhoraga. Rĩu nĩkĩo nyendaga gũikara na wa Joy egathitobu nĩgetha akagĩkunyĩra na gũkũ mwanyita rĩu mũgaikara muoyo ũguo. Rĩu nĩho ndagũthaitha ndakwĩra atĩrĩrĩ cokeria seneta wega ũguo akĩrwo na barĩ ũmwe nĩ magũthiĩ mũndũ ũngĩnyita njege ahĩmbĩrie auge nĩ mũndũ anyita na mũthuri nĩ agĩkaga ũguo mũthi na mbere na Ngai amwĩke wega. Ngĩkwenda gũkinyia hau rĩrĩa mũrĩenda kũigua igũrũ thĩ nĩ mũrĩũka bora mũingĩ tige na hau nĩ ngoragwo mũndũ ũnjĩtĩkĩrie ndeto ciakwa nginyia hau. Ngai witũ mũrathime nĩ mwendete mũno wa Joy na famĩlĩ yanyu nĩ ũndũ wa kũhurũkia maitũ nĩ gũgũtigĩra ciringi 50 Ngai agĩtũhe mahinda tũgagĩũka nĩgetha tũkiumagarie maitũ na Ngai rĩrĩa arĩhota kũhe hinya wega rĩrĩa watho ũyũ ũrahĩtũkirio mwerũ ũrĩnyita thing'a ũrĩa ũtagwo nĩ watho ita mũtwara igoti-inĩ tondũ nĩ augire atĩ ithuĩ na rigiji nĩ tũrenda gũtwarĩra ndũrũme atĩ nĩ aratũgwetire mĩtambo-inĩ ya kĩmataifa. Ndeto ĩyo ndĩenda kũigana mũndũ gwĩtwo yeteire watho mwerũ ũratwĩkire atĩ mũndũ akorwo akanyitwo ũnyite thing'a nĩwe tũkwanjire ndaiguire mũndũ arengwo mirioni 20 rĩu ciaku nĩcio kwamba gwĩka atĩ na nĩkĩo ithuĩ tũtakũtũigana ona nĩgetha gĩcokagie ngatho. Ngai amwĩke wega mũno, asanteni sana nĩ ndakũgeka. Thank you so much. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwĩmbo rũu twaina haha Kĩmirũ nĩ ũĩ oneta my brother, that was my mom's favorite, nĩkĩo nĩ rwendete ũguo. Mũndũ ambagia hakarangu itu o hau mainaga marĩ atimia atatũ, nyina Aciko, mũtumia wa nyina Wacira na mami. Aciari nĩ mamũtigire, nĩwe ũrarĩ wa mũico gũthiĩ. Mami ararĩ na mĩaka 80. Githĩ ndarĩ mũrathime? Githĩ ndarĩ mũrathime? Ũkĩndora ndĩ na mĩaka igana mũtikanenere. Koguo mami witũ angĩire arĩ mũkũrũ na andũ nĩ mamũthekagĩrĩra mũno twathiĩ nake. By the way, she used to be bullied sana tondũ agĩakana e mũkũrũ, no nĩ atũraga ugaga atĩrĩ gaa nĩko gakatũma andũ mamenye thĩ yothe. Twathiaga nake cucu mami atũrĩte tio cucu wa twana tondũ atũrĩte e mwalimu wa Sunday school kuma niĩ ndĩkana kanini, koguo etagwo cucu wake cucu wa twana. Koguo nani tũgĩthiĩ nake handũ rĩ ndamwĩtaga cucu tondũ rĩu nĩ arabatie no gwĩ kĩndũ kĩmwe nĩ kũmũhera story kanini mũno ka mami. I think being the last born ngũrĩte na wendo mũingĩ mũno wa mami, and we were very close na mama, very close. Na ndambia gwĩka videos cia online, ndambirie VTV Goni no you were there mũthuri akĩharia ndambirie na VTV mami ndahutĩka itũra Ngai mwana wake VTV no matiarĩhaga wega. No mami nĩ akenaga mũno nĩ kũnyona limelight-inĩ. Mami nĩ atũraga ahoyagĩra, atũraga njĩraga wagathũngũ, endete kũnjĩtaga gathũngũ, wagathũngũ Ngai arokũrathima. Even the last day nĩ anjĩrire wambia kũ Ngai. She was my mũcenemate. Ũcio aratũrarĩaga mũcene nake every morning from 7:30 to 9 every day. Ndatiga kũmũhũrĩra ingĩariganĩirwo kũmũhũrĩra jioni atanitakia rĩu na wĩrĩga kũhũrĩra yo ona ndũhũragĩra thimũ nĩ wariganĩirwo. There's a story jaririe
mami ndambia kuona tofia haha na harĩa rĩ nĩndamũtwarire Mombatha. I think nĩngĩka hata hiyo video twĩnake Mombatha. No gũtirĩ kĩndũ kĩamũkenirie ta kuona ngũkũ marĩ njaga. Ngai ũguo marathiĩ ũguo andĩraga Ngai nĩreke kwene ndũrĩte njũkĩte Mombatha no ndatwarwo bici nĩ mũndũ baba wanyu andwaraga ferĩ ngona ferĩ tu kumbe ũkorwo kwego. As in she loved life. She loved life. Tete kwa gogo tondu ari na waganu kana ke, but she loved life. Na nani encourageaga muno sana in whatever I did. Na nikio twainũkaga mũciĩ every time ndirarinaga mĩeri ĩrĩ itainũkĩte. Tondaga kũinũka no akũnegena. She was my best friend. She was my prayer partner. Nĩngĩamũhũrire nginya thaa 9 cia ũtukũ and we pray. Nĩnjũĩ Ngai no agũtũcerera na njĩra ĩngĩ. Karũgano kanini nĩgetha mĩahurũke. Twarĩ na darasara tũgĩthiĩ kũrĩa gwa kũrũria. Kama kawaida 7:30 I called. Ndarĩ na mũcene mũhiũ we. Ngĩmũũria maita 10 ndaroya thimũ. Ndarigwo anarega kuona nĩguo nĩ ũkũhora. Ndamũũraga wĩra mũhiũ. Onake akona na kũu rĩ. Nĩnikambaga gũkinyĩra gekahiũ. So I called 10 times ndaroya. 11 times ndaroya. Ai isi no yake. Ngĩhũrĩra mũirĩtu ũrĩa maraikaraga nake. Akĩnjĩra ihe mamu ye ndarĩ kuoĩ athiĩ thibitarĩ ndaraigua wega. Nĩkĩeka nĩ kũnunuha. Mũkũrũ nake athiĩ thibitarĩ nĩ kũnunuha. Haya, the first thing oka arĩ mwĩrĩ ahũrĩre. So my mom came back at around 9:55 na akĩhũrĩra thimũ. And we talked. We talked for about 15 minutes. Akĩnjerethera ũrĩa okĩrire, ũrĩa nunuhire, okĩririo nĩ kũnunuha. And then she said, hey, Makai nunuhire makũmbũrũ mathakame makũmbũrũ. Niĩ ndirona mũndũ ũranunuha mũndauga Ngai ndĩa gũkwĩta kuonete. Ngĩmwĩra mami ndũrakua. We kĩndũ ũngĩkua nĩ ngoro. We mũndũ ũngĩkua. Then we laughed. Ngĩmwĩra mami nĩndakinya darasara nĩo makoretwo makinya. Mami nĩndakinya reke nĩngũkũhũrĩra. But waigua ũũru ũthiĩ thibitarĩ. Na ngĩmũkũma. Akĩnjĩra niĩ nderwo koma haha gĩtĩ-inĩ nĩ ndagĩtarĩ. But ndikarute wĩra ngũinamĩrĩra. Ngĩmwĩra tondũ mami ndũiguaga no gũthiĩ kũhũra mbũri-rĩ. My mom was very strong. Very, very strong. Na tondũ ndũiguaga ũrĩthiĩ kũhũra mbũri-rĩ, ndũgathiĩ kũhũra mbũri icio. Akĩnjĩra mũthĩ ndikũhũra gũkoma haha gĩtĩ-inĩ. Rĩu nĩnginyire nĩndenda gũcuka Ngai. Mami, wani waigua ũmũrehũrĩra na mũcokere thibitarĩ. But wacha nifike job. Akĩnjĩra nĩguo wauga. Ngĩmwĩra akĩnjĩra sawa. Thiĩ na wega na Ngai akũrathimage. I didn't know that was her last words. Kumania na homa ndaririe rĩngĩ. Akaanza kũmũspeed. Agĩcokio thibitarĩ kũrĩa athecirwo cindano. Agĩtwarwo na nyuki. Atwarwo na nyuki hau nĩguo oigwo. I was cold. I was very restless. Na nĩkwenda gũcokeria andũ ngatho. Kinoru simama kusalimia watu. Mwanake utware nake. Eko dada Sara. Ukira. Yengiado. Ndiwe kirenge mwana uyu. Tondũ ndĩmwĩtire mwana. Tondũ ndĩmũkũrũ kũmũkĩra. But mwĩ group-inĩ yake rĩ, wĩgũthiĩ handũ na ũkore mũndũ nĩwe wĩna group yake rĩ, respect them. No matter the age. Uyu rĩrĩa ndeirwo mami nĩ mũrwaru. He offered ndiarĩ na ngari. Akĩnengera ngari yake gĩũkarora mamu wanyu. Kĩnoru nĩwe wa drive-rĩ. But ngĩthiĩ ndahoyaga ihoya rĩmwe. Ngai Mwathani ndakũhoya. Kĩnoru is a witness. Ngai Mwathani ndakũhoya. Ngĩkinya mũciĩ, ngĩkinya thibitarĩ ĩyo, mami augire ndangĩenda gũkua ta nyonete. Nyitĩra mũtumia ũcio nginya nginye. I thank God nĩndamũkorire hata kama ndaragia no nĩndamũkorire. But every time ndĩna hinya ta mbogo. But every time ndahutagia mami haha alikuwa analia sana.
Kinoru can tell you the truth. Ndaragia hakuwa anaongea, hakuwa ana respond, but every time ndandita mami haha alikuwa analia sana sana. I didn't know nĩ ndwenda kuga, I didn't know ndioi, but mahoya makwa marĩ rĩrĩ, nĩ ndakinya na ndamuona o ta ũrĩa akugĩte. Ndĩaya gũkũ ũtanyonete, tũtonanĩte, wish yake nĩ yakinyire na ngĩkinya. That Tuesday, tũgĩthiĩ tũkĩrorwo mũhaka twarwo ICU. I called some friends. Samira, ĩka andũ ũguo. Kaithia andũ Samira. Mũthenya ũcio ndiarĩ na mbia, reke ndĩmwĩre nĩgetha mũndũ andĩke online. Tiguo. Watu wa kurekodi mũthenya ũcio ndiarĩ na mbia. Can I tell you why? Uko na ndĩme. Nĩgetha manyanũre. Ndĩmwĩtire ũndũ ndiarĩ na mbia. Reason, on 16th, mami nĩanjĩrĩte na nĩ ũratũkĩrĩrwo mũno ũtukũ. Kuna siku, the last time ndekire video nake, not the last one, ĩrĩa ndekire nake ngĩthiĩ kwa Dama. Huyu Dama simama salimia watu. Dama ni amenia ndĩmwĩkagĩra niwe ũngĩndaga, ni anafanyanga makeup everything. So tukaenda na yeye okire kwa August yokali twatwafatie kugirũka mũciĩ, didn't go home. So she came. She was supposed to go home on Tuesday. No twakinya taũni akĩnjĩra ndekinya na nduma kimaduko inuka kĩrare tũthiga gũtware ũthambio magũrũ tũgĩthiĩ kwa Dama. Anjĩrire atĩrĩ gĩtĩ-inĩ ndakũinũka nĩ ũndũ wa ng'ombe rĩ, no ingĩkua itingĩrĩa. Ngĩmwĩra wehorera. So I think she was preparing me. She will go very soon. Spiritually, mami arakĩte wa kanitha mũno. Spiritually, maybe I don't know what happens, maybe wanatuanga, but yaraikagia kaugo karibu ai uyu ri turi o hamwe. But she was very much okay, very healthy. Tukiuma kwa Dama twatũkĩrĩirwo mũno, tũgĩkinya mũciĩ na cia ũtukũ. Insist taici nĩ ũraruta wĩra mũno na nĩ ũratũkĩrĩrwo mũno, tũbeca twaku ũkagũtware Gacako ũgũre ngari ĩrĩa ĩngĩ wanĩorire. So that 16 mbeca iria ciothe ndarĩhĩtwo rĩ ndamũikĩirie. For what? For savings. So she knew, she was preparing me. Ndũgacoke gũthiĩ ũtukũ, ndũgacoke gwĩka ũguo, ndũgacoke gwĩka ũguo. She was preparing me for something. Ngĩhũrĩra Samira, she came through for me. Ngĩhũrĩra Miriam, she came through for me. Yani everyone I called, God wagwĩta Ngai wa muoyo arokũrathima. God bless you so much. Mũndũ wothe ũrutĩte ciringi yake, Ngai wa muoyo arokũrathima. Ndĩna hinya ũguo tondũ ndĩramenya mami has rested. Mami has gone to be with the Lord. I was with her even the last day. The very last day. No nĩ ndahoire ihoya rĩarĩ na ruo mũno. Mami nĩ atũrĩte augĩte ndingĩenda niĩ gũkarwara andũ mokage kũnyona ndĩkauma. So that day I went, ngĩkora mami ĩtube-inĩ, she cannot respond. Ngĩmũnyita, ihoya rĩarĩ na ruo mũno, ngĩmwĩra God, mami atũrĩte akũrutĩire wĩra waku Ngai, atũrĩte athiĩte magũrũ kũndũ na kũndũ aikũrutĩra. Mami anakũhoya andũ matikanoke kũmwĩrorera hana ũũ. Mami anakũhoya ndakanaumio nja agĩcokagia atĩ athiĩ gũota riũa. Heal her the best way you can. Ngai nĩamũmũririe permanent. So she was healed. In fact, handũ ũrĩa mũndũ ecokagĩria ũkambia kũmena Ngai. I think I'm loving God more because acokeire mahoya make. Ngai ndikananũrwo, Ngai ndikanoke kũnũ hamwe. So she only suffered for a few days in the ICU. No mũthenya ũrĩa ndamũhoire ngĩmũhũra. That is the day Mami rested. I'm happy. She rested, happy woman. I'm happy. The last words was blessing me. I'm happy. I've been with her throughout the journey. God bless Mami. He has so rest in peace. Pole sana. Pole.
once again, Muciari gugutika ti undu ukoragwo wi muhuru. Remember kuhinde ndare ni kuinuka. My fellow senator, Medal. Wonderful social fraternity influencers who business people. Na tayari all the women yetu huko Bwana asifiwe. Hallelujah. Mulieka huaini. Itawa santiani kwa liwalo tateni kwa mati karango. And I look in the our sister Joy. And I don't always obligate the people that I empower to talk about it, but our meeting with Joy here was by chance. Over with a meeting, you told me I can make it maybe 15 kadina. Yeah, but what a baby. Told the Apple of the meeting, Akoria on your way to Rungai, Maria Karen. Here's the Ruta Senator. Now, together locations, it's all location to shoot Taira. To kill us around your name, that I belong to one of our friends and we wanted to do. And like they say, the rest is history. She's one of a present young lady, Kamatia. So, Paul Sana, Joy. If there is never an appropriate time out to go to Mushia, or I begin a mere Kaigana, no, you are to be a Katia. Papa Mitunia who give me a care, I think it's around 16. Losing a parent is never an easy thing to do. You know your parent all your life. Oh, I think I'm working with all fortitude to bear the loss. So, later in the morning, the moon, on behalf of the Kameme FM fraternity, my boss, content lead, Davey, Wajina Toto, CEO Ken Garoya, accept our condolence at your loss. And to giving the announcement, and we are together with you because you are a good friend. On behalf of Wimba Fest, which you are a structural pillar in the foundation of Wimba Fest, we celebrate you and we are with you at this time of loss now. We have now. Dan dikira kimake ni yake mono torugo kwa babu anyi maika ane tio na raina ndio kuno kuhanga ayo haya ndio mwenyewe ndio hapa ndio mwenyewe ndio raina kijata sio ni moi ndio kuno kuhanga ai mtu anyi kuna ndio tola bena pindele jale nakwera wana kwa hapo na seneta Kongo to kurekereria anyikara kwa haya mimi si kukuja kitabu ana wale wanatembea kwa kaburi yako nikiona naona galia na wapigani nikikaka naona wewe na ndugu yako wale uenda ndio kuria kwa kaburi. So, on behalf of Wimba Fest to support, I know you have to call me, my Tomuruwaru, we have been through that journey with you, and Wimba Fest to 20,000. And our forever prayer partner. She introduced us to the church, nurtured our faith, and showed us the love of God. As the last born, I've had the privilege of experiencing her love, her endless love, support, and prayers. She has been my everything, my confidant, my mentor, my best friend. Her legacy lives on through the countless memories we have shared, the lessons shared, the lessons she has taught us, and the love she has shown us. I'm forever grateful for her presence in my life. You will always be in my heart, Mommy. The memories we had will always be cherished forever. Rest in peace, Mommy. Your love and legacy will never fade. Bye, Mom. Thank you so much.
Nĩrenda korwo nĩkuhĩrĩirie twambe tũgwatie candles ici ũkamba gũtũgwatĩria ya mbere wa joy coke to spread theri ũyũ kũrĩ andũ othe nawe DJ ũtũbange hau wega